Institutions are Thingira-inĩ wa iregi nĩkuo President William Ruto ekĩrĩire kĩrore mawatho merĩ wa kuongerera kĩgĩna kĩa NGCDF na wa ciũthi cia kamarĩ. Watho wa NGCDF ũtarĩirie atĩ rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa tene kĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 30% na rĩu kĩrĩ 40%. Attending to the very urgent and pressing matter of our youth, the youth bulge, and making sure that we provide opportunities for young people to Kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ President Ruto augĩte gũkĩte nĩguo kũbe arutwo bakubĩ othe mweke wa kũgunĩka nakĩo na gũteithĩrĩria kũrugĩra arutwo na makĩria hĩndĩ ya ng'aragu. Have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach. Vamwe na ũguo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa NGCDF no kĩrĩbũthĩkaga kwanjĩrĩria ceceni cia ũkinyanĩria wa tekinoronjĩ icigo-inĩ cia ũmbunge. The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space. Ibinda-inĩ o rĩu watho wa ciũthi cia kamarĩ onaguo nĩ wĩkĩrĩtwo kĩrore ũgĩtarĩria atĩ ciũthi ici iria ikoragwo rungu rwa thirikari. Bodi ya mwanya nĩ ĩkũthondekwo ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria thirikari mĩbango-inĩ ya kũramata mĩthako ĩno nĩguo mbeca iria cionganio igacokio kĩondo-inĩ kĩa bũrũri. This will now consolidate the position of the law in making sure that gaming, lottery will be regulated and the resources that come from it used for good cause. Gwĩkĩrwo gwa kĩrore kwa mawatho maya gũkĩte rĩrĩ ambunge makoretwo magĩikia mateta makiuga kĩgĩna kĩa NGCDF gĩtiraigana kũrĩa kiumia kĩhetũku ambunge marathararirie cikaro cia bunge makĩenda kĩongererwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.